Ũũ nĩguo ofici cia kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nairobi irahanaga. Nĩ mbere yacio gũtharĩkĩrwo nĩ amemba a kĩama gĩa PNU na kwanjia kũhakwo rangi wa kĩama kĩu. Amemba a PNU makinya maingĩrire ofici-inĩ thĩiniĩ na nja na mambĩrĩria kwĩgagũra, o magĩthiaga na mbere na kũhaka thingo marangi ma rũũri rwao. We have been operating from a temporary office in South B because our office has been occupied by people purporting to be Jubilee. Hakuna kitu yoyote governor ameandika. Hii ni Nairobi chairman yuko hapa. Hakuna barua yoyote ambayo imekuja kwa Jubilee ya kuonesha ya kwamba wanataka kuchukua process nini yao. PNU yugĩte atĩ yagũrire ofici ĩno na rũni rwa bengi rwa ciringi mirioni 55 na atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrĩha o mweri, no nao amemba a Jubilee nĩ mareganĩte koimana na ndeto ĩno na makauga atĩ no nginya matacũkĩrie PNU makinya ma kĩwatho. Amenya atĩ ithuĩ tũtiagũagũa ta Jubilee na nĩtũgũcemania nake nginya ona igoti-inĩ, na nĩtondũ nĩtũĩ atĩ property ĩno nĩ ya Jubilee na nĩtũgũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maitũ na kũrũgamĩrĩra kĩama na activities ciothe cia kĩama nĩtũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra thĩinĩ wa wabici ĩno ya Jubilee. I've been asked many questions. Kwani Party Linda mliuza nyumba yetu? hawa wanauliza. Bara ya ciama ici cierĩ nĩ ta bara ya ciana cia nyina ũmwe, tondũ ciama cierĩ iranyita mbaru President Uhuru Kenyatta harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria, no PNU ĩroiga atĩ ĩkarũgamia andũ ayo iturwa-inĩ ici ingĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.